mwaka wa 2007 ri hege kudigeta Pentagon Pentagon yari na mundu gwitwo Raila ona Mudavadi yari ohoi na riu andu angi na Ruto no hiria Mudavadi gweko mathabu ri Mudavadi akiuga ena andu aingi delegates ena delegates aingi agithurwo ta running mate Ruto akirakara arigo ngathiti iratwira riu ri mucamano wa ODM ni guririkana wari kiwanja gya Kasarani mwaka wa 2007 mwaka uyu twarwa thutha wa githurano mathie kuria ri kwari mundu wetagwo Najib Balala ari wa ODM umuthe kwa minister ari wa mbere kuga ni yeheria ona mageka nominations ciao kweyeheria kuhuranira gitigiti wa ODM acha wa president wa ODM share nominations ore mathia metanaga kiwanja kona mundu ni yeheria nyona ta ari undu kwa bangitwo Barara akiyeheria Jonyaga mutigaire ari wa ODM ni kumuririkana akiyeheria ni kwari ona Charity Ngiro mari andu mugwanja gugitigara William Ruto Musalia Mudavadi na Raila Odinga delegates acio kuratwika Mudavadi ni ari na delegates aige na ni ekagite campaign muno kuri delegates gukira Ruto, therefore he was more suited to become the vice president. Kwaniriro hari ari Raila akitwika niwe number 1 aya Mudavadi number 2 na Ruto agioka namba 3 no Ruto ndaiganirire na namba 3 tondu kuringana nake ni acindete Musalia Mudavadi koguo ari namba cigana 2 riu Raila ri ni kuririkana bicio yega muno ri akitangathwo niwe candidate wa ODM wa gitigia president ri na Mudavadi niwe candidate namba 2 ri Raila agikinyita Mudavadi guoko no kuririkana akinyita Mudavadi undu ucio ukirakaria Ruto muno na hau niho majirie gutheana. Okay. Niguo gatheti iratariria na rugano ruru rwandikitwo ni brother ya Raila Odinga yegwitwo Dr. Oburu Odinga ifuku-ini page 11 ni ndo mundu hi agikorwo atekumenya uhoro cio ora na ndiramenya warehwo niki nigetha andu mataririe niki kiarehire thina aya na maria nini hau gana bisano ya tene taraginya Kalonzo akiri mundu munini muno no ino ni ya 2019 ya tene aya tuthi page riri tuthi page namba 7 karatathi namba 7 ni Attorney General ogwitwo Kihara wa Kariuki ni aguthukite igoti-ini akienda igoti rirugamie munene wa DCI George Kinoti ndakanyitwo tondu igoti ni rirathanire kwetukira jaji Anthony Murima ati ni gwikinya muthi Kinoti etware committee etware njira ya committee agoguo munene wa borithi Hilary Mutyambai amunyite amwikire pengo amuikie njera ya committee tondu ati Kinoti ni anyararite itua ria igoti riria rimwathite acokie mishinga ya Jimmy wa Wanjigi kuratika ejike hararauga atiriri kana niwe munene wa watho munene wa watho Attorney General Kihararauga atiriri igoti rirohire mundu ri otari we tondu horo wakwa gucokia mishinga kana gucokia ri wagi gukorwo kwi mundu witagwo riri Firearms Licensing Board koguo ona Kinoti ni ugite atiriri hari muhitwa wake mundu ugwitwo Jimmy Wanjigi agire mishinga yake kou we Firearm Licensing Board tondu Kinoti ti civilian ndaruta ira civilian mundu ri hoyanaga mishinga etagwo licensing board firearms koguo Jimmy Wanjigi uyu uracaria kurugama gitigia president na ODM athie kwa licensing acio oe mishinga yake no tondu cira ni mutweri na Kinoti no tondu cira ni mutweri rugo AG kana munene wa watho athite igoti-ini riu ni tugithikiririe uria igoti ri gutua nigetha Kinoti ndakawanyitwo umuthi page 6 tutikwarisho cia mushinga tuguciona gatheti-ini ya The Standard no tucoke page 4 yes page 4 ri iratwira ni gukona kindu kiretwo third force tondu kwina first force na second force na second force no kuringana mwena mundu ri ari no one tari Ruto kana Raila etiguo first or second no ru third force ri no gukorwo igatagate ka uka na Mount Kenya Forum uka ni aregire kuingira uka andu uka ni mageretie kuhwo ni mwena wa first force kana second force Ruto na Raila ni mageretie kwariria andu aya na marangathia maraiga mekwenda gwakorwo ritwa rio rigakorwo ri Defe-ini Defe-ini no ri ni maragire na boost thutha wa andu ra mareta Mount Kenya Leaders
Forum ile tongoragio ni Martha Karua na ina tongoria tuona page ni ya ni page ire ko gatheti ya Standard ni maracemania uthenya wa ira na marauga ni mekunyitana na mathondeke kiama na bagena muhorani wa gituro gya president agashindana na ndo cio twari uhoro wao president yani Raila Odinga na mundu gwitwo Ruto. Aya tugucikora makiria gatheti ni ya The Standard ndona tari ucitariirie wega. Okay. Yes. Page 5 re ni Ruto ni aracerete kuria mwena wa South Rift na araiga aingira gituro gya president agatuika president ni akwitigirira ati mibango ire yothe irugamite tanari kana kiama kia Jubilee ni akamirikia na ni kuthondeka mawira milioni 4 maria megutigirira ati arutwo mamilioni ma andu ethi aria matari na mawira ni magia na wira. Haya tuthi page 14 karatathi namba 14 karatuhe uhoro mwega wa kahua. Arimi a kahua nimekugia na mbeca makiria tondu kilo ya kahua riu ni iririhagwo makiria mashiringi 100 niguo tondu hari mashini marathie makiguraga ya kumithia kahua. Hena mashini iretwo riri eco pulping machine. Ino ni kuguithia garama ya kuhariria kahua na gikiro kinene muno. Eco pulping ni kugatiriri gucia ni amwe tarahuthira hinya muingi wa thitima na ni agukanyora kahua gukonyora. Yeah. From smart drying to new pulping technologies. Taru ngirora githei kana thothaiti ya kahua eretwo Gacatha Coffee Farmers Cooperative. Chairman wa Gacatha etagwo Peter Mathenge arauga mutambo ucio ukumasevira o mwaka shiringi milioni 2 na mbeca icio citigwikirio murimi riu ikora faida kuri murimi. Machini ya ciku thaa ici cia ukanyora kahua ri kana mitambo ira ikuo ri ihuthagira nituge ihuthagira ikahuthagira milioni 12 ri riu igugusevira athad ni kuga atiriri agoro thiti morari haga shiringi milioni 12 ukuriha milioni 8 usevirwo 4. Aya munene mundu muretwo Coffee Management Services munene wao uria ino ni yakwendia kire kahua areto Kamau wa Kuria arauga mutambo wa tene urahuthiraga lita uyu uri woka urihuthiraga lita 2 tu cia mai nona ni wa save lita 18 cia mai. This is a game changer in the coffee industry na murimi ni ekuhota gwikata mutambo uyu ni urihotaga gukonyora tani 5 cia kahua wa ithaa rimwe. Tani 5 cia kahua. Haya arafu ri ti andu nge mekuruta wira naguo ni wa reduce man power. Haya tuthio na mbere tondu he mundu retwo John Githinji. John Githinji ni chairman wa New Gikaru Cooperative Society ikoragwo kuria mukuru-ini. Arauga riu ni hindi murimi wa kahua egwikira mbeca muhuko uhitukira technology cijeru irathi kirehagwo kuria urimi-ini wa kahua. Arimi aria mekuguneka muno ni Anjeroge ni aria marimaga kahua Nyeri, Kiambu, Muranga, Machakos, Kirinyaga, Embu, Nandi, Odoma na kuria Kirishu. Niguo page 19 page 19 ri area devolution maduma devolution nuthu ya mawaziri ma county ya Nairobi ni mararuga maite niguo in fact ni makiria more than half metago CEC nitao ma minister thirikari ya county minister wa devolution public service na administration then wa thirikari ya Nairobi ire etagwo Veska Kagogo arenda guthie o kwao county wa Singishu akahuranire giti kia governor na tigiti wa kiama kia UDA. Minister wa mathako maundu ma youth na githomo Nairobi etagwo Janet Muthoni wa uko uciarenda giti kia Kasarani MP. Haya mundu gwitwo Charles Kerich uyu ni wokoragwo na maundu ma migunda na urban planning ucio nake ni egutiga wira Nairobi athi akarugame giti kia bunge kia Bomet. Haya hena uria riu kwa maundu ma transport etagwo Muhammad Dagane. Dagane ri ndari aratuitwa biyo no ni aroneka tarenda guthie kwa Wajia akarugame giti kia governor ningi gukoneka yasha yaganikia bunge uguo ndari aratuitwa ekurugama giti kiriko. Acting county secretary etagwo Jairus Musumba uyu arenda guthie kwa Western gwetha giti kia bunge ni areciragia ta agithigite kia governor
no arerwo gĩtĩ kĩa governor athuri nĩo matuaga itua Western no gũtuĩka governor kũrĩa Western kwa Baruya rĩ mumo ndũtuaga itua nĩ athuri matuaga itua na athuri matua itua kũrĩa nĩ matua matituagĩrwo itua nĩ mumo haya tũthiĩ county haya he mũndũ ũretwo Newton mũnene rĩ niwe ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ ma ICT na e-government gũkũ Nairobi arenda gũthiĩ kwao Kĩrĩnyaga akarũgame gĩtĩ kĩa mbunge ũguo no wakĩigua gwĩkinya na governor kana no arauga atĩrĩrĩ no akarũgama gĩtĩ kĩa governor Nairobi 2022 andũ arĩa mareci atĩ nĩ itu rĩrahĩtũka rĩ meterere nditimũrano rĩa magatũngio nĩ Anikananu agĩetha gĩtĩ kĩa governor ndĩrona Nairobi nĩ gũkorwo na atumia atatũ ndĩrona Agnes Kagũre enda gĩtĩ kĩa governor Margaret Wanjiru nĩ gũtuĩka onake nĩ arenda nona no ongerera Anikananu gũkũhana ta Kĩrĩnyaga hihi na no wega tũgĩthiĩ page 20 rĩ yes Ruto na Raila nĩ marageria gũcaria kura cia kũrĩa Rift Valley nĩ maracaria ndirikana weekend Raila ararĩ mwena nginya wakabengũria na kũgũ rũgongo North Rift na Ruto mũthenya wa ira atinda South Rift rĩu rĩ kũrerwo haha atĩ he ũndũ ũmwe ũrathumbũra Deputy Ruto wa allies andũ ake arĩa me hakuhĩ nake gũtirĩ ũrageithio ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo tondũ othe marenda tigiti wa UDA na marahũranĩra ite imwe tigiti niguo ndĩrakwĩra ona kwa ODM no guo kũhana tarĩu tũngĩthiĩ Naroko rĩ Ruto nĩ arĩ mũndũ wĩtagwo Patrick Ole Ntutu ũyũ nĩ mũndũ wake biũ Woman Rep Soipan Tuya mũndũ wake biũ haya kwĩna mũndũ ũgĩtwo Gabriel Tonkoyo nĩ mũndũ wake biũ kũrĩ na mũndũ ũretwo Korei Olelemein nĩ mũndũ wake biũ na acio othe marenda gĩtĩ kĩa governor wa Naroko andũ na nĩmegũtukũra tondũ tarũ hau nyitĩte rĩ kũrĩa Bungoma rĩ tarora hau nyitĩte na Bungoma nĩ kũrarĩ na haro gatagatĩ ka arĩa mararũĩrĩra leadership ya ODM mwena wa Bungoma koguo mathĩna mothe marahutia ciama ici cierĩ ndĩrakũrithia atĩrĩrĩ mathĩna marĩa Ruto aragerera UDA no mo nginya Raila kũgerera ODM tarũ kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Bungoma rĩ mũkĩrĩa kũrĩa gwĩtwo Kanduire andũ maraikanirie ngundi na mararũĩrĩra rĩrĩ ũhoro wa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM constituency ni rĩu atigaru national koguo ndiĩ ũrĩa megwĩka atongoria yerĩ tondũ mena arũmĩrĩri kũndũ very key nona tarũ ũrĩa ũranjirie tarũ mũndũ nĩtuge mũndũ ta Uasin for example kĩama kĩa ODM no ĩkoragwo very strong kana Siaya kĩama kĩa ODM no ĩkoragwo very strong Raila ekuoya ũna egũtiga ũ Ruto ekuoya ũna egũtiga ũ ũndũ ũrĩa mwega gwĩka rĩ nĩ gwĩka nomination mũthenya wa mũico wa IEBC wao tũiruke wĩrwo ka hapo support mwenye ameshinda kana mũndũ eyanĩrĩre otene akarũgama arĩ independent no nĩ ara support Nyania Tanona ku Bungoma ODM has no single MP in Bungoma but has 13 MCAs nona kũrĩa grassroots nĩkuo kwĩna ũcindanĩre mũnene haya tũgĩcoka rũgano-inĩ rũu he mũndũ ũretwo Kipkorir Menjo ũyũ nĩ wa ODM arauga rĩrĩa Raila ararĩ West Pokot na hĩndĩ ararĩ kũrĩa Eldoret kwamũkĩrwo ũrĩa amũkĩrirwo rĩ nĩ kũronanirie atĩ Raila arĩ ona wafuasi Rift Valley page 34 nĩ ndeto cia mathako ndeto njega mũno cia sports na nĩ mahenya maraharĩrio Nakuru County mahenya ma mbere biũ maretwo Nakuru City Marathon bico ũkĩona hau nĩ ya governor Lee Kinyanjui makĩrugũria ũhoro ũyũ wa mahenya maya na mũirĩtu ũcio ũrona wĩ gatagatĩ rĩ nĩyo njorua ya marathon thĩ ng'ima na nĩwe nyitĩrĩire record ya marathon to Bridget Kosgei haya mahenya maya makorwo mũthenya wa Kiumia Sunday no eroka na makanjĩrĩria harĩa Kenyatta Avenue nĩ Naikuru town marũgamĩrĩrwo nĩ bengi ĩtagwo Stanbic mathiĩ ũguo magerere Shabab ndikana nĩkuo kwa Jimingo cia nĩ mawingu haya mathiĩ Bodeni mathiĩ section 58 rĩu gũkũ nĩ ndĩmenya section 15 nĩ ndĩmĩoĩ haya macoke mathiĩ magerere Menengai Milimani kũrĩa kĩrĩma kĩa Menengai ũguo andũ makĩenyera magathi makĩonaga ũthaka wa Naikuru he maũndũ merĩ mathaka mũno Naikuru Lake Nakuru na Menengai kĩrĩta rĩu kũnĩkuo enyeri makagerera haya ũrĩa ũgacinda rĩ nĩ ihenya rĩa kilomita 21 ũrĩa ũgacinda ihenya rĩrĩ akanengerwo 500,000 ekire mondo na nĩ ihenya rĩa kilomita 21 koguo nĩ half marathon ino ti marathon ng'ima
Urio gacinda ihenya rĩa kilomita 10 agacinda 100,000 no nĩ gwagĩkorwo na iheo ingĩ cia andũ makarikia namba ĩmwe nginya 10 mahenya macio merĩ yes. Na ũhoro wa gũkũngũĩra mahenya macio gwakorwo Rift Valley Sports Club yanjĩrĩirio nĩ athũngũ nĩguo mĩaka 114 mĩthiru Sports Club ino Rift Valley Sports Club nĩ rakũngũĩra mĩaka 100 rĩa 14 kuma yanjĩrĩirio nĩ athũngũ ikoragwo ha Rift Valley Sports Club gochi iri na Kuru Town ni tukuro ni PK Tas kana maina wa Zidane we kona uthi mahenya mayo ngithie ririku ria kilomita 10 kilomita 10 ni ukurikia 10 ni gurikia na ni gwakorwo na ria kilomita 5 ria family fun ria kilomita 5 ndiritwa ihurana warikia na no egochokia ucio muhwano wari cokia ithano ne guthie kilomita 5 ititakuma nitakuma Githurai kilomita 5 takuma nginya Muthaiga ni haraihu tareke tugwete na handu andu ingi mekumenya kana ume Muthaiga Muthaiga uthie Blue Springs no ikorwo icio no ciuka kilomita 5 itigo hau mundu no athie hau ni guthi maguru ana utindikeni wakora mena Kevin Kamau wa Njuguna ndiri Kevin Kamau wa Njuguna Kamau inde ndumwe wa Njuguna ne ndimwe muno na kata ekwena ho magathie maguru ginya kuma ku Isambu na matoririe ndioi ngocia mahoragia kamera makaingira ngari-ini no niogi hindi amare na video ri magathie maguru ta nginya hau mafuiria ri Kevin yonge witagwo Karanja inde ndumwe Kevin DJ witu akamaingiria ngari-ini ninge makinya na hau mbere magashuka makoya video cause I doubt katakirikia katana nwe thina aya tulikie ngathiti ya Nation tucoke na ngathiti ya The Standard itiwega uguo no he kidogo guonete hende tongora turongorerie kidogo cigie riri uhoro wa KRA nirarihire kamashini kage keru we bigutiri kurira kwaga kuri haigoti aiko na biashara thikiriria tugicokereria ngwirore KRA irenda lipa ushuru tujitegemee kabisa